Eturia kievana kima koneri gumbirete aturi ya rugusa runyenje vuvo wa okura muka na kuithira mwanake wa miaka mirongo iri na ithatu auragitwe na gutewa mugundari umwe mwena uyu. Mwiri wa Joshua Njagi na ũrĩa aratwarithagia vikiviki mwena ũyũ wa Runyenje ũkorirwo ũtetwe matharĩ ma thĩ ĩmwe cia kĩraũko varĩa kũrerĩkana atĩ ekinaĩ arĩa maramũragire maramwĩre nginyagia vikiviki ĩrĩa aratwarithagia kũringana na aira arĩa mavotire kwaranĩria na metha ya mohoro ya Mbugi TV gĩĩko ta gĩkĩ gĩtianonekana mwena ũyũ rĩngĩ gũkũ makĩũria thirikari gwĩka ũthuthuria nĩguo kũnyita mĩgwate ekinaĩ acio nĩguo maverithue nĩ mũndũ aitĩrĩtwo aba akĩnatewa aba mũgũndarĩ ndaroneka aĩ mwana aĩ mũndũ mũkũrũ nĩ kijana tu mũndũ mũnini tũngĩmera mathuthuria gĩĩko gĩkĩ mũno nĩũndũ tũtiarona gĩĩko gĩngĩ ta gĩkĩ thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ rĩetũ agĩkĩra kĩrore ũboro ũyũ na njĩra ya mwanya ũcipindi wa Embu yethũĩro nĩke Peter Thenya augĩte ũthuthuria nĩ wambĩrĩrĩtie nĩguo kũnyita mĩgwate ekinaĩ acio gũkũ agĩtara atwarithia vikiviki gũtigagĩrĩra atĩ nĩ maramenya andũ arĩa marakua mwĩrĩ wa mwanake ũyũ nĩ wocetwo nĩ maabitha a borithi kuma Runyenje na gũtwarwo nyombarĩ cia kũiga mĩĩrĩ thĩinĩ wa thibitarĩ ya kĩmisionari ya Consolata Kieni. Felix Murithi, Mbugi TV, Embu.